harĩ ngucanio iria irathakĩirwo Naivasha Stadium, timu ya Jungle Potters ya wodi ya Mai Mahiũ irahiũkire na mweke ũyũ wa gatatũ thutha wa kũhota timu ya 11 Stars ya wodi ya Viwandani na bao 3-2 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ-inĩ ya penalty kũrũmĩrĩra draw ya kwaga kũbungana thĩinĩ wa ihinda rĩa kawaida. Mwena-inĩ wa mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa kerĩ nĩcio Naivasha Conference League, timu ya Karioko Wazee ya wodi ya Naivasha East nĩyo ĩrĩkĩtie mbĩtĩka icirĩ namba 3 thutha wa kũhota Wildfire ya wodi ya Hell's Gate na bao 2-1. Nĩ tũracokia ngatho mũno kũrĩ athaki nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao na nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra mwĩrĩ na ngoro na nĩgetha tũhote gũthaka mũbira wa ũmũthĩ. Nĩ tũngĩrakenire mũno kuoya namba 1 no hĩndĩ ciothe in football gũtirĩ ũndũ ũtangĩ happen. Ũguo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kuoya namba 3 na nĩ tũkwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa third edition bado no tũgũkorwo tu. Athaki a Karioko Wazee ndĩra kũmacokeria ngatho tondũ nĩ mahota kũhũra timu ya Wildfire bao 2-1 na nĩ tũraigua tũrĩ akenu mũno ta wana Naivasha East tondũ nĩ tũhota kũrũgamĩrĩra timu ya Karioko twĩta Naivasha East yakorwo ĩkĩoya namba 3 thĩinĩ wa Conference League. Ahotani aya erĩ maracokire kũinũkia ikombe gatagatĩ-inĩ ka iheo ingĩ kuma kũrĩ mũtabania wa ligi ĩno wakiri Joseph Njoroge wa Ngigĩ. Katika Ladies Champions League ambaye alikuwa namba 4 tuliagana ya kwamba atapata 30,000 na hivyo yuko hapa. Njokerie wakiri Njoroge ngatho nĩ ũndũ wa haha tũkinyĩtie na agatũ sponsor nĩ atũmĩte anake aingĩ morire meherere ndawa cia kũrebia na magacoka kĩharo. Niĩ no njugire kudos na Ngai amũrathime mũno. Kwa hivyo ni shukuru sana bwana wakili sababu ya hili wazo ambalo ulikuja nalo kwa sababu limekuwa likisaidia our youth na ukiangalia limeleta vijana wote wa Naivasha pamoja maeneo yote. Mbĩtĩka ici iria nĩ cia ikereka rĩa kerĩ igatirihwo mũthenya wa Kiumia rĩrĩa ngucanio ici ikaingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa final kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto taũni-inĩ ya Naivasha. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.